wena umithio. Kama waka ngethe ndageria ndeto cia urimi we murimi utakumuteithiriria na ciuria o ndumwe na mawoni kwetokera namba itu ya SMS ira ni 22488 na oho itari na mundu wena ugi wa urimi thiini wa studio na mundu ungikiuga uhoro wa urimi na mugambo munene na wiguikane na aiguikane na nikio rucini rwa umuthi ndathie kundu kwirera riega muno kundu kuri arimi kundu guthaka korodore wathie kwene kundu guthaka muno itura ritagwo ria Kigumo iri kuria county-ini ya Murang'a na nituragwo rimwe tuka declare interest reke njuge Kigumo ni kumwe gwa kundu kuria nyendete muno na itura riri ria Kigumo ndathie kuo ndacemania na muthuri wena ngofia nyinge muno muthuri ugwitwo Hiram Mwangi wa Mwaniki. Hiram Mwangi wa Mwaniki ari director wa Coffee Board of Kenya. Ihinda-inĩ rĩrĩ Hiram Mwangi wa Mwaniki niwe chairman kana muikarĩri gĩtĩ wa Thangaine Coffee Farmers. Ari chairman wa Amika Sacco, andu a Murang'a mutikurigwo ni Amika Sacco, na ihinda-inĩ rĩrĩ niwe director wa Amika Sacco, na oho muthuri ugwitwo Hiram Mwangi wa Mwaniki ni mutungatiri wa kanitha wa KAG, Kenya Assemblies of God, kuria Kahetho Kigumo. Namokigwo ni mundu ukiri na ngofia nyingi na niareketie gwikinya studio. Muthuri ugwitwo Hiram Mwangi wa Mwaniki, geitheka na karibu sana Inoro TV. Kwega muno ndakana ni gukuona. Asante. Ngofia ici ciothe itikunogagia itinogagia tonyona ni utungata mwathani ahete. Ehe. Uhotaga ate kunyitanĩria maundu macio wi director kuria Sacco wi chairman wa kahua warimi kahua Thangaine na oho uri mutungatiri wa KAG. Nyitanagĩrĩria na maundu mau mothe ni utungata gutungatira mu Kenya na riria urari uhoro wa Sacco turaria Sacco tondu ni hutanĩtio muno na uhoro wa kahua niguo ona kwambĩrĩria gwa Sacco ya Amika Sacco ya imanĩte na uhoro wa kahua ya nĩ cio twetaga tene Union Banking Section koguo rĩu uhoro ũcio ũkĩo tukanaga na ngahota gukorwo ndĩ naguo wĩ wothe niguo thengiũ nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na wĩtĩkĩre ciũria nĩ cigũka nyingĩ mũno andũ nĩ megũkuona na nĩ mekwenda kũmenya maũndũ matiganĩte koguo ciũria iria ngũria nĩ iria mwĩroreri we ũkũndũmĩra kwĩtũkĩra 22488 na mũndũ wĩna namba yakwa ya kawaru onayo no andũmĩre. Ũrĩmi wĩikaire atĩa? Ũrĩmi ũhana atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ na mũno ũrĩmi wa kahũa? Tũraigua arĩmi magĩkaya gwa kahũa kũhana atĩa? Ũrĩmi wa kahũa kwa ihinda-inĩ rĩrĩ no njuge ndũrathiĩ wega tondũ nĩ ũkoretwo wĩna mathĩna maingĩ mũno. Wa mbere mbei cia kahũa igĩcoka thĩ na mũrĩmi rĩrĩa ciacoka thĩ nĩ kuga nake nĩaga mbeca cia gũthondeka kahũa kau rĩngĩ enda gũcoka mũgũnda ihinda rĩake rĩa karemwo tondũ nĩ kũrĩ fertilizer kũrĩ batara ndawa na rĩu maũndũ ona nĩ gũgĩbatara cia hina arĩmĩri rĩu ageria kwĩrora kũringana na bei ĩrĩa ĩroka agakorwo thĩ biũ nĩguo na akaremwo nĩ gũcoka. Wĩra wa Coffee Board of Kenya nĩ ũrĩkũ hĩndĩ ĩrĩa wakora warĩ kuo ta director? Rĩrĩa ndarĩ Coffee Board of Kenya twacagũragwo nĩ tarĩu niĩ ndarũgamagĩrĩra Murang'a na part ya Thika twacagũragwo nĩ arĩmi nĩgetha tũke tũrũgamĩrĩre kahũa kao na mathĩna mao na hĩndĩ ĩyo nĩ twahotaga kuga nginya onakorwo nĩ millers arĩa magũkorwo mekuo ongorwo nĩ andũ arĩa marendia arĩa magũkorwo mekuo nĩ tũhotaga gũcagũra tũkaiga na ona rĩngĩ arĩa maroka kuo makabetwo wega nĩgetha magakorwo magĩũka wĩra-inĩ ũcio nĩ mũndũ mũrore wega na akaigĩrĩrwo ũgĩrĩrĩki wega akoneka atĩ mũndũ ũcio nĩ akũhota gũtwarithia na gũkorwo akĩgiana na arĩmi no rĩrĩa kwahingũkire gũkĩgĩa na arĩmi aingĩ na andũ aingĩ maraheo licenses nginya ona ũici wa kahũa nĩ waingĩhire mũno na mathĩna makĩgĩa kuo. Kũrĩ andũ maugaga atĩ Coffee Board of Kenya yũmbĩtwo nĩ cartels, nĩ kũrĩ cartels, nĩ wacionire kũu na hihi ũngiuga atĩ ũhoro wĩgiĩ cartels? Coffee Board of Kenya ndĩombĩtwo nĩ cartel no kĩrĩa gwĩka kahũa gacoka kakĩgũrwo na gakĩendio kũu nĩkuo rĩkora cartel waimahe Coffee Board no watho wao tondũ marĩ regulators nĩ mahotaga rĩmwe gũkomia those cartels kũmagiria mahote gũthiĩ na mbere. Mathĩna ma kahũa manjirie rĩ maumire nakũ? Tondũ kwaria makahũa kena nĩ karĩ mathĩna maingĩ ona nĩ ũkora kũndũ kũingĩ nĩ kamunyagwo andũ mageka maũndũ ũngĩ na mũgũnda. Thĩna ũyũ waumire nakũ? Mathĩna ma kahũa maimire o kahinda gathiangu tondu tene kahũa karĩ na mbeca na nĩ kũgatũthomithirie na gĩthomithia andũ aingĩ ona arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ o andũ arĩa nene
no mathina maria macokire magĩũka nĩ rĩrĩa kahũa kawagĩrĩra kĩndũ gĩetagwo liberalization tere karekererio mũndũ wothe no eke ũrĩa gwĩka rĩu wona karekererio mũno mũndũ agĩa wĩyathi ona gwaku mũciĩ ciana ciaku ũngĩcira ndamwĩtĩkĩria wenda kũmunya kĩrĩa ũkũmunya kũhanda kĩrĩa ũkũhanda maũndũ nĩ mathũkaga na koguo liberalization handũ ha gũka gũteithia nĩ gũthũkia athũkirie gũkĩgĩa na masplit maithei gũkĩgĩa na andũ aingĩ a gũkonyora gũkĩgĩa na andũ aingĩ a kweri gũgĩthũkana mũno na makĩaga mũrori wega nĩ kwĩrĩga gũthondekwo kamĩtĩ ya kũrora ũhoro wa kahũa task force ĩrĩa ĩgũtongorio nĩ mũthuri twetaga gũkũ gwĩtwo Professor Kieya na tũiguaga nĩ kwendekithirio ũhoro wa ciringi birioni 3 ũrĩ ta chairman wa Thangainĩ Coffee Farmers bwana Hiram Mwangi wa Mwaniki ũngĩenda mbeca ici ciĩke atĩa kana ciumie atĩa na njĩra ĩrĩkũ nĩ thĩinĩ wa task force ĩyo ya bwana Kieya ona ndarĩ ũmwe wa thĩinĩ wa task force na nĩ twarĩkomendete ũhoro wa mbeca na nĩ ngwenda gũcokeria mũgathe president witũ ngatho nyingĩ mũno tondũ nĩ atũheire mbeca icio nĩ aneanire na igĩũka no problem ĩrĩa nene nĩ atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ciokire mbeca icio cianeanagwo nĩgetha iteithie mũrĩmi gũtua kahũa na gũtuithia kahũa na nĩ twarĩtie nginya ũhoro wa ithĩi imwe tondũ nĩ ngũrũ mũno ithĩi itihotaga kwĩgũrĩra macini cia gũkonyora koguo maintenance nĩ ĩmwe ĩninaga mũrĩmi mũno tondũ gĩthĩi kĩu nĩ kĩa 1970 koguo rĩrĩa no gũthondekwo gũikara gĩthondekagwo na mbeca icio ikorwo nĩ iria mũrĩmi we atarona mbeca icio tũkiuga ĩneo mũrĩmi nĩgetha ihote kũmũteithia na i-revive nginya thĩinĩ wa society icio no problem ĩrĩa ndĩronire rita rĩrĩ ya 3 billion tondũ nĩ iranendaigua nĩ cirageririo kũndũ gwĩtagwo the new KPCU no na korwo no ngũrie rĩ new KPCU rĩ nĩ kĩĩkaga rĩu thaa ici na nĩ kĩreka tondũ twĩciragia mbeca ta icio cikũgera kũrĩa mũrĩmi angĩhota gũkinyĩrwo nĩcio na akinyĩrwo nacio na njĩra hũthũ na ya ihenya for instance ta rĩu tũngĩaria ũhoro wa kũndũ ta cooperative bank gũtirĩ gĩthĩi thĩinĩ wa Kenya gĩtarĩ na akaunti kuo na gũtirĩ sacco iria ciothe ci thĩinĩ cia Kenya ihutanĩtie na kahũa itarĩ na akaunti kuo na gũtirĩ union thĩinĩ wa Kenya itarĩ na akaunti thĩinĩ wa cooperative bank koguo korwo ciageririo kũu mbeca icio nĩ mangĩcokire mere mũrĩmi apply kwa gĩthĩinĩ kĩao ta Thangainĩ apply igerio gwitũ atware kũrĩa gwa sacco ambika sacco nayo sacco ĩtie mbeca icio kuma gwĩ cooperative bank no thaa ici ci KPCU new KPCU ĩyo tũtiũĩ tũngĩkora director ũrĩkũ na tũtiũĩ structure ciayo mwagire kwendekithia ciri direct kũrĩa account ya mũrĩmi nĩkĩ nĩ kwaga twagire kũrĩa tũngiugĩra tondũ rĩrĩa guokuona mĩcemanio tũngĩwokĩtwo kũrĩa gwitũ Mũrang'a ũroka wakora ta kĩndũ state management andũ maroka moĩ nĩ ta atĩa marenda kwĩrwo no mũrĩmi akagĩrwo ihinda rĩake we kuga haya rĩu rĩ tondũ cioka kũhĩtũkĩra thothaitĩ rĩ mũrĩmi rĩngĩ no kona tũmathire thothaitĩ-inĩ rĩngĩ hetũ indo aranetwo cia ũrĩmi wake githĩ thothaitĩ ndĩkwamba gũkĩrenga no gũkorwo na watho wa kuga itikahutio tondũ icio nĩ mbeca ciumĩte kwĩ president akĩenda gũkĩria arĩmi ake a kahũa koguo no kwĩrwo cooperative bank kana ciagera sacco-inĩ sacco ndĩkarengwo onacio mũrĩmi ndekũheo oro ũguo akũheo kũringana na kiro ciake wĩra wake ũrĩa arutĩte ongorwo ũtuĩte kiro 200 ũkũheo na kiro ciaku ũrĩa ũtuĩte kiro nyingĩ o ũguo depending na ũrĩa mũndũ agwa no wega nĩ atĩa tondũ birioni 3 ti mbeca nyingĩ ũguo cia kũgaĩrwo ithĩ iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kana o mũrĩmi wega nĩ mbeca ici cithiteithie thothaitĩ ĩyo tuge tarĩu toguo rĩu ũhoro wa macini ngũrũ na kĩ gĩothe cia gũkonyora kana nĩ cithiĩ mũhuko-inĩ wa mũrĩmi akagacĩrie kũrĩma kahũa thaa ici kũringana na harĩa mũrĩmi akinyĩte na nĩ endetie tũgombe tuothe akendia kila kitu na kĩndũ enakĩo niĩ ta Mwangi ngiuga cithiĩ kwĩ mũrĩmi we mwenyewe tondũ mũrĩmi ũrĩa twamũnina nĩ kuga tũtigakorwo na kahũa rũciũ no mũrĩmi ũrĩa angĩheo that support nĩ akũhota nĩ tũkagĩa na kahũa rũciũ na tondũ nĩ mbeca revolving cirabatara gũikara igĩcoka ũgakomba ũgacokerio nĩ mbeca irakĩbatara mũrĩmi ũrĩa anyitwo mũno na ongererwo hinya nĩgetha akahota rũciũ gũtũrehera kahũa kangĩ naguo itanathiĩ kũrĩ ciũria cia mwĩra ũrĩa rire kengũria gĩakwa kĩmwe kĩa mũico ũrĩ ta chairman wa gĩthĩi gĩa kahũa kĩa Thangainĩ na ũrĩ ta mũndũ wa nakũrwo arĩ director kũrĩa Coffee Board of Kenya tutware karugendo karĩrĩ
ka macani ga kahua kuma kwĩ mũrĩmi nginya gagoka ha tondũ nĩko gaka ndĩranyua karũgendo kau kuma kwĩ mũrĩmi nginya kwĩ mũnyui karũgendo kau gathiaga atĩa? Kahũa karũgendo kau ũrĩa kahana nĩ atĩ mũrĩmi atuaga kahũa gwake mũgũnda thutha wake gũthondeka na kũrĩma na gwĩka maũndũ macio akanyita kahũa kau atwara thĩinĩ wa factory yake kana society. Kahũa kau aitĩrĩra irima tũtũ tũgĩitagĩrĩra thĩinĩ wa ndĩrĩmũ ithuothe kahũa kau nĩ gatigaga gwĩtwo rĩu rĩngĩ ka mũrĩmi gagetwo ga society tondũ we waima nako. Na ũndũ ũmwe tũkoretwo tũkĩaria naguo nĩ atĩ arĩmi onao metĩkĩre gũcoka mũgũnda na kũrĩma tondũ rĩrĩa kahũa kau gaitĩrĩrwo ndĩrĩ ĩmwe wahota gũthiĩ na harĩa gakonyorwo harĩa gĩkore gĩthiaga no ũkore kahũa hau gathiĩte ho tondũ machine operator ageragia kwetha kahũa gaka kaigana ga gĩthĩi gĩkĩ kaigana atĩa wari wako volume yako igana atĩa tondũ karagera handũ macini-inĩ nĩgetha gakonyore koguo kaĩkorwo karĩa kaingĩ nĩ karĩa gaceke gathiaga straight kagathiĩ nginya gĩkore-inĩ no kakiro icio no mũrĩmi ũcio rĩ nĩ athimire kiro rĩngĩ kiro igana kana kiro 20 no ciothe ciathiĩ waste itinateithia mũrĩmi ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa kuga atĩrĩrĩ rĩrĩa tũratua kahũa na twĩ hamwe onake andũ nĩ magerie gũcoka mũgũnda na kũrora nĩgetha kahũa gatiga gũthiĩ to waste. Halafu kaima gĩthĩi-inĩ nĩko koyagwo nĩ kamĩtĩ ya gĩthĩi mageta mira arĩa makonyoraga kahũa magoka makaũria makaiga nĩ twahe gĩthĩi kĩna kahũa gaitũ nĩgetha gĩthiĩ gĩgakonyore na no makĩre nĩ ũkwendia kana ũgũkonyora no tũkwenderio nĩ mũndũ ũngĩ kũringana na watho. Koguo rĩu gakonyorwo kahũa rĩu ningĩ nĩ kaima he society rĩu kena mira na mũgũri ũcio nĩ gũka goka kũmwĩra nĩ ndĩrendirie kahũa kanyu na ndĩrendirie kahũa kanyu na mbeca cigana ũna nona mbeca cigana ũna koguo ruta irĩti yanyu na mbeca ici nĩ kĩbaũ rĩu no hau nĩho ngoretwo niĩ ngenege na ngaiga atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe mũrĩmi nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya tondũ kahũa gaka nĩ gake koguo ngorwo kahũa nĩ kararehwo gĩthĩi-inĩ rĩ mũrĩmi nĩ agĩrĩirwo nĩ kamĩtĩ ona cia gĩthĩi na arĩa mandĩkĩtwo kũu metĩkĩre mũrĩmi oka kũũria kĩũria gĩothe agacokerio na agatarĩrio na akerwo kũhuana. Twacoka ningĩ kaima hau gatwarwo mĩrũ ĩyo maraheire mũrĩmi no aime kũu na athiĩ kuo nginya ona harĩa kendagĩrio one ũrĩa kahũa karendio na agakorwo na nĩ arorio kĩũria tondũ ingĩkũne ng'ombe yakwa ũthiĩ ũtware gĩathĩ ngorwo ngwĩrĩte ũmĩendie 3,000 ũngĩona ndĩrakinya 3,000 ndũrĩ hĩndĩ ũngĩendia tondũ hĩndĩ ĩyo rĩngĩ wĩ broker yaku ũguo gweterera ũke confirm harĩ niĩ kana nĩ kwendia na no ũguo twarĩtie nginya kahũa ka ĩno ĩtagwo direct sales magoka makoria gĩthĩi nĩ mwetĩkĩra kahũa kaime mbeca ici makĩheo greenlight nĩ mwene kahũa na nĩwe mũrĩmi no rĩu mũrĩmi akoragwo atarĩ handũ arĩ ageterera kwĩrwo atĩ nĩ kĩbaũ nĩ ciringi 10 nĩ ciringi 30 ũguo noguo ũguo tũrageria kũhoya ũhoro ũcio ũkorwo ũtarĩ ũthengi. Kwa maoni maku bwana Mwangi no tũthereire biũ ngoro-inĩ yaku rĩ ũrĩmi wa kahũa ũgunaga ũrĩmi wa kahũa niĩ kũringana na ũrĩa ingiuga ndiona ũkĩguna mũrĩmi mwene kahũa tondũ nĩ atherwo maũndũ make na ndanarekwo amarie na mathiĩ ũrĩa arenda no andũ arĩa metagwo mĩra na arĩa mendagia na kũu rũgongo na nĩkuo kũu rĩu ũrĩa ũkoragwo kũnjũrĩtie ũhoro wa makatel acio nĩo rĩu makoragwo mena hinya tondũ arĩthiendie kahũa na hinya wake no ndanathi kũria mwene nĩguo ũmũthĩ ũyũ ũrĩmi nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũtegemeire mũno nĩ ũhoro wa kũrĩma tũhũne na twendie irio. Ũmũthĩ ũyũ ambunge aitũ kana atongoria no kũnegena maranegena ũhoro wĩgiĩ bei cia indo iria twĩ nacio no ũngĩrora ministry ya ũrĩmi ĩ moko-inĩ ma andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ tũraria niĩ nawe nĩ atĩa gũbatiĩ gwĩkwo nĩgetha mũrĩmi wa Kenya ateithĩke once and for all? Wa mbere bwana Kamau he kĩndũ wa gweta kĩega gĩ atĩ ũhoro mũingĩ andũ aitũ nĩo kaingĩ me sector-inĩ ya kahũa no he mahĩtia mamwe nyonaga na no nyende kũmaigĩra haha arĩmi a kahũa rĩmwe nyonaga tarĩ gũthirĩkio tũthirĩkagio tondũ na rĩngĩ ajumbe aitũ arĩa tũcagũraga acio ũroiga moka na kũrĩa tũrĩ mathiko-inĩ kũu nĩkuo ũrĩiguo mũndũ athũkĩte kahũa nĩ kagũrwo igana tũkwenda igana no ndaraiga igana rĩrĩ rĩngiuma na rĩngĩkwo atĩa nĩgetha rĩoneke agatiga twamũhũrĩra rũhĩ tũgeterera ũhoro ũcio ningĩ rũciũ tũwĩigue ningĩ akaigĩra mathiko marĩa mangĩ gwakuo kana ũhiki
nino ndimehoe to ndio mena uigirikira mena hinya to macaguri itha no mathie bunge na mandike watho na mahitukie a bill maigere tukwenda bill kugia na GMR ati kahua kagaitu kariendagio not less than mbeca ici kana tukwenda watho no ukorwo uri kuo no riu guka gutwirira mathiko tugatigwo tuthekete taru wahota kuigwa arimi makiuga ni twerwo ni mujumbe witu kana ni twerwo ni andu ati riu kahua ni gagucenjia no wathi ugakora gutire no ndo wacenjeka andu acio itu ni matige gutwirira uhoro mathiko-ini ni mathie kuria bunge marie to nikio mena uigiriki wa guthie ku niguo mubunge wa Kigumo mheshimiwa Ruth Wangari wa Mwaniki ni waigua horo cio niguo ndera kumera ni werwo ni brother horo cio wa kahua na murimi arorwo ateithio nigetha one kindu to kunegena gatu atongoria itu muranegena kuruta wira toria twamwirire Maina baba wika mahuha tanyandikira ni kiuria kiriku kiu kwenda gikorwo gigicokio Maina baba wika mahuha he kiuria urenda gicokerwo na acokie ringi ungiandika ni ngoria Hiram Mwangi wa Mwaniki he mundu watuma message haha pastor arajira kama ugetheria mutungatiri ni irungu wa kwa wara ni kahetho na ndirerorera Inoro TV de Isili getheria muthuri ucio muno ari mundu nginake urajira ngogeithie ari kundu gugwitwo riri ari kundu gwitwo Karen goko Nairobi arajira ni agukumenya no he message iho ndiretha ya mundu kugaga ati mutirihite arutia wira athangaine hena andu mutarite yes kama utajuriria arutia wira agithigi yake mafutwo ri maregaga kuriho ni tondu wake ta mucokerie kiuria kiu ni kiega muno tondu mundu arutete wira ni agirirwo ni kurihwa no thangaine ni twatuaga kilo milioni 6 right now turatua milioni 1 na ringi tugatua milioni 2 koguo no ngiye tungira kinyire ihinda ria gweka kindu gitagwo retrenchment tondu arutia wira aria mari ku mari a wira munene na wira witu no wanyiha koguo no ngiye tungianyihiria andu amwe no na kuri oro uguo ni kuga mbeca cio turathii twethete nigitha tumarihe yes niguo thengio muno twambe reke nyambe ndore kiuria kingi itanathi kuri mwandiki witu wa mohoro wina undu arenda gutwira wa githomo one ni mundu uretwo Salimia Mwaneki sana mimi naitwa Karen kutoka Nairobi kana nai Inoro TV hihi kana thogora no wikorwo we fixed ni Pastor Jacob kuma Kirinyaga aroria thogora no wikirwo ati urikoragwo wi ciringi 110 kana we ciringi 120 na thogora ucio ndugacenjagio ro uguo no kote kigwe cia no kureme uguo tondu kahua tigatihuanaine kuri mundu thondekete kwi mundu tagithondekete na kindu nikio kiendagia kuringana na uria kihana niguo haya thengio muno mundu gwitwo ndungu wa Mzabarau County ati niki kama ugia tumokoro na interest nene uguo Kigumo kai kwiki Kigumo kwiri araria gai Kigumo ni uhoro munene na tuna chairman gwitwo Hiram Mwangi wa Mwaniki wa Thangaine Coffee Farmers twabe tuhumuka nini no ti kuhumuka uguo ni kuhumuka Ndereti ino twabe twarie mangi marathie na mbere maciana ukorwo cigithie kirathi gia form 1 woyani wa ciana uhoro-ini wigie githomo gia secondary na ngoda tunyitanire imwe kwa imwe na mwandiki witu wa mohoro gwitwo Collins Shitiabai ndika ne kuigua ruru ndiraria Collins Shitiabai tuko kwako sasa. Pasha. Asante Kamau, hapa katika kaunti ya Trans Nzoia ni shamra za kuwapeleka wanafunzi wa kidato cha kwanza kujiunga na shule. Itakumbuka kwamba kulingana na takwimu kutoka mashirika mbalimbali katika eneo hili zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wazazi hawawezi kumudu kuwapeleka watoto wao shule kutokana na hali ngumu ya kiuchumi ambayo wanapitia, na wanasema kwamba huenda asilimia hiyo ikafikia hadi asilimia 30. Hivyo basi ipo haja kwa serikali ya kaunti na pia ile fedha ambazo zimetengewa maeneo bunge ya kuweza kuwalipia karo watoto werevu kutoka jamaa maskini waweze kuhakikisha kwamba inafaidi wanafunzi hao. Hadi kufikia sasa kutoka kwa idara ya elimu inaonyesha kwamba ni asilimia 30 pekee ya wanafunzi ambao wamejiunga na kidato cha kwanza. Na hapa mahali hapa ambapo nimesimama naona ni shughuli za wazazi ambao wanafika hapa
ili kuhakikisha kwamba wanaweka alama kwa bidhaa ya wanafunzi wao. Kwa mfano, kama mwanafunzi amenunua shati ama mwanafunzi amenunua sanduku ama mwanafunzi amenunua sweta, analeta mzazi sharti afike katika eneo hili ndiposa aweze kuwekewa alama, ndiposa atakapofika shuleni isiweze kupotea. Hii yote ni gharama kutokana na kuwapeleka watoto wao shuleni. Na ndazungumza na baadhi ya wewe shughuli yako hapa ni gani? Shughuli yangu hapa ni kuwekea wanafunzi majina kwa uniform zao ili sisibiwe. Na wazazi wanalalamika kwamba kuna gharama ya juu ya kuwapeleka watoto shuleni. Nyinyi mnafanyaje ili kuhakikisha kwamba wazazi hawagharamiki zaidi ama mnawapunguzia bei katika shughuli yenu hii? Hii shughuli yetu tunapowawekea majina tunaelewana nao ili waweze kupata hiyo huduma zetu za kuwawekea jina na kuwasaidia ili wasikuwe na hali ngumu ya kulemewa kupeleka watoto shule. Sasa jina moja unalipisha mzazi pesa ngapi? Sio jina moja, bali ni majina mawili. Kama hii ijakamilika bati inakuwa kama Daniel Wafula, hiyo ni shilingi 50. Kama ni sanduku tukiwekea kwa sanduku ni 100 bob, lakini tunaweza tukaelewana. Mwaka huu na ukitofautisha na mwaka uliopita, biashara ikoje? Mwaka huu biashara iko juu ama iko chini? Mwaka uliopita ukitofautisha ikoje? Mwaka huu biashara imekuwa chini kwa sababu mwaka huu watoto wameanza wanafanywa kwa shule, lakini mwaka jana tulikuwa tunafanyia tu hapa. Sasa hizi ni kama inaenda kipungua. Sasa mnaona kwamba pia shule zimewanyang'anya kazi? Shule zimetunyang'anya kazi. Ombi lako kwa wizara? Ombi langu kwa wizara wa elimu ni kwamba hiyo kazi ambao wanapeana kwa shule waturejeshe tu sisi wenyewe tuwawekee ili tupate posho, sababu hao wakifanyia huko sisi hatutapata kitu. Wewe pia unaweka hizi alama kwa Songo pande? Ndio, pia nafanya kazi. Mimi jina naitwa Bokosa Leonard. Pia nashughulika na kazi hii ya kuhakikisha kwamba watoto wamewekewa majina kwa vitu vyao ambazo wanatumia shuleni. Sisi vijana najua kwamba vijana wengi wamekosa kazi, na ukiona hapa wengi ni watu ni vijana ambao wamemaliza shule, wengine wamehitimu, ni walimu, lakini wanajikimu kimaisha, kuona ya kwamba wamechangia pia ekonomia yetu ya Kenya. Hii ni kazi ya ubunifu na imewasaidia wazazi wetu, na wengi wanafurahia sana wanapowekewa hii alama mahali hapa. Lakini ningependa kusema kwamba tukilinganisha mwaka jana mwaka huu, tunaona kwamba biashara iko chini. Hata wazazi wanapokuja mahali hapa mwaka huu, wengi wanalia sana, na inabidi ya kwamba tupunguze bei ili ya kwamba tukaweze kuwahudumia. Asante. Sijui kama nitapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wazazi ambao wamefika hapa ili kupata huduma hizi. Bado wazazi wanaendelea kuwashughulikia wanafunzi wao. Itakumbuka kwamba tumeweza kusikiza kutoka kwa hawa ambao wanatekeleza biashara hii ya kuweza kuwekea alama wale wazazi ama wanafunzi ambao wanaelekea katika kidato cha kwanza katika bidhaa zao, shati, sanduku na pia sweta, ili kuhakikisha wanapofika shuleni zisiweze kupotea. Wanasema kwamba biashara yao imeenda chini baada ya nyingi ya shule pia kuchukua biashara hiyo na kuanza kufanywa katika shule, na wao huenda wakakosa kipato kutokana na hatua hiyo. Na pia wazazi katika eneo hili wanaitaka serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba inaongeza mgao wa fedha za kuwalipia karo wanafunzi maskini ambao ni werevu na ambao wametakiwa kujiunga na shule za upili katika eneo hili. Itakumbuka kwamba hapo awali nilikuwa nimekuelezea kwamba asilimia kubwa ya wazazi katika kaunti ya Trans Nzoia, kutokana na ripoti kutoka mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, inaonyesha kuwa hawawezi kumudu kuwapeleka watoto wao kujiunga na kidato cha kwanza. Hivyo basi inakuwa vigumu elimu ya shule ya upili kuweza kuwafikiwa katika maeneo mengi hapa kutokana na hali ya umaskini ambayo imekithiri katika kaunti ya Trans Nzoia. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, mimi ni Collins Shitiabai, kwako Kamau. Asante sana Collins Shitiabai kuma Kitale Trans Nzoia. Thengiũ mũno na kũndũ kũu gwĩtwo Kitale Trans Nzoia nĩ kũmwe gwa kũrĩa ndĩreciria ko ndĩretia no kũrĩmagwo kahũa, nĩ ĩmwe ya kaunti iria cirĩmagwo kahũa bwana Mwangi. Na nĩ ndona mũndũ ũranjĩra ngũria atĩrĩrĩ, etagwo Isa aranjĩra Kamau toria Mwangi atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ ũgwĩtwo KPCU nĩ aragĩire na new KPCU nĩ aragĩire na chairman mwerũ, na chairman ũyũ no mira gutikũgĩa na conflict of interest. Nikĩo ngugĩte atĩrĩrĩ, nĩ wega mũrĩmi agetĩkĩrwo na ciũria imwe akarekwo acokie,
Remwe murimi ni kuria ari umuthuri kana mutumia na kuria gicagi no ma ena ugi muingi wa kahwa ni arekererio aheo ona agacagura andu aria makumuteithia na aria arihotaga kuhoya kirira hari maundu mamwe ni mekagwo toria twikaga ite ici cia mbunge andu mathia magacagura MP wao makiga turenda uyu to ringi mareciria nu kumateithia nu uri maheaga uhoro uria marenda riu ungithie ringi KBC ndigwa andu aingi makiorania ni acio matiramenyeka na no wega gwakirorwo mundu ndagakorwo ni ari na biashara ararutirania na kahwa na acoke ringi aheo. Haya, good. Gwa kahwa guthurana gwate ni one man one vote kana ni 1 kilo 1 vote? One man one vote. Oh, ti ora wa kilo iria mundu ena cia. Haya. He mundu retwo tawe ni ngarana yaku retwo Mwangi wa Karanja ari kuria Karatina na ni murimi wa kahwa. Arauga I believe kahwa kagituika profitable when grading and marketing is brought down to the society kana county level to get rid of cartel dictatorship over prices. Don't you think so? Yeah, I agree with him. Ugo niguo kwagiriire. Haya, ni tuiguaga arimi engi magikanjirwo mathire. Ta riu ni ukuigua na guku gwa cukari ni mehererio. Guku thiri urega kweherio o rimwe niki. Kwirwo murimi wa kahwa kuma muthi nduri thire mathire mothe ni tweheria. Audit cia kwa ithe-ini ciothe. Mundu warire kindu gitari giake. No nyende gucokeria president witũ ngatho tondu miaka igana ona mithiru ta 2013 ni atwarekerirwo thire wa 4.8 billion turi arimi a kahwa na in fact uhoro ucio nie na andu angi maimite Kirinyaga na Meru na andu a Kiambu ni ithuĩ twa organize uhoro ucio na tukiutwara muno na nigwekirwo audit thina uria munene ni ati murimi ona thengerio gathire kathuiri ucio athengerio ucoka ningi ukambirio guthondekwo ngi tondu maundu maria mangituma aime thire-ini matirarorwo ni maratigwo atanyitirirwo wega naguo mundu gwitwo atia wa Kamugu kuma ndonyo ya Muthithi gaithika na wona Ken wa Muthithi umugeithie wa Kamugu aroiga atia aroiga toria Mwangi kana kahua no kaguragwo na mundu akariho mbeca ciake hau akainuka na mbeca toria ngandamia iguragwo atwara kahua kero arehe kilo cigana na nyita mbia ciaku riria twari kuria task force ni ya care twari komendete uguo murimi mweri umwe kahua kare atua akarihwo nigitha akahota guthie na ni athengio thire-ini tondu arithiaga akaruta mbeca ciake akaruta wira uria urabatara kurutwo kahua-ini handu ha guthie vengi agakombe akarihwo ni indo ciake mweri akaheana vengi iria kwenda mbeca ciake citwaragwo ikahota kuria. Good. Joramu Mwangi wa Muthithi arajira ngugeithia muno arauga uri mwe wale maappointitwo thiini wa Coffee Task Force na ni magikwendete ni tondu wa murugamo uria ugikoragwo wina guo Sako uria gwa Sako bado Sako na urimi Sako imwe no igwa ni cia goa ingi ni cia tunyandu yanyu hana atia Amika Sako na arimi Amika Sako ni Sako njega na ni arimi na ngwenda gucokeria arimi othe a Murang'a ngatho tondu mamenyitaga mbaru na ithuĩ tuteithanagia nao riria mundu agia bata wa gukomba mbeca cia gutua kahua kana cia kurima na cia gwika maundu mothe ni okaga gwitũ tukamahe na tondu twitikitie bengi-ini yao ona delegates cia bengi cikoragwo ciri arimi acio a kahua na nginya directors tu magaku kahua niguo haya ni kurikia turarikia Rufus Karanja roria wa Mwaniki ni mutongoria mwega no tamuria ni kigitumaga mage gutuma mbeca cia Sako ya aruti a wira Rufus Karanja aya Murang'a cia bengi ni hoitana nyita ati tamuria ni kigitumaga mage gutuma mbeca cia Sako ya aruti a wira ngociona ni ndina nyita kiria wega haya we muga Kamau riu tondu ni auga ati bilioni iria ithatu itikarihe mathire aruti wira aria maria society iria cia splitire na matire marihwo makarihwo ri ni mathenge kuma Nyeri ndari muruti wira wa society ya Teto Coffee Society na tutire twarihwo mabeca citu miaka 20 mithiru
tatheria hau wega ucio no kori we ne thina wa kwao kuria githi kiao to nio moi kiria mari turekire na ire ko iria magire nacio no president agituhe mbeca ici irari cia murimi wa kahwa nigithagerie gukirio kahwa kahote guthie na mbere niguo he mundu aranjira gucokeria ngatho ni maundu wana mekira mari ta family aretwo Bogua wa Kihara arerorera Mathare North no ni wa kwanyu aragucokeria ngatho tondu mwana mateithia muno mari ta family mena mathina ngwenda uge uhoro no uri uko ringi twamuranie Ndereti ya kanitha we mutungatiri kuria kahwa-ini na kuria gwa Sako na ngubi ithatu njaga muno ungehota kwaririria uhoro wacio ugo uhoro bwana Mwangi ndacokia ngatho nyingi muno bwana Kamau wa Kang'ethe na ndakena tondu wa kuhe kamweke akaguka thiini wa guku kwa Inoro na twaririria uhoro wa kahwa no ngibatara ringi twina maundu maingi muno tungiaria megie kahwa na uria murimi wa kahwa ngiukira no wega kugweta teriu ningi kihinda giki gitu kwina moteti maingi na mokaga muno na kuria gwitu icagi-ini cia gwitu na kuria kungi no ithuĩ turaiga ni turenda kuhoya Ngai ateithie mutongoria wa bururi undu ogwo araturorera kahwa ona tubea tutu aratuheire the 3 billion angituongerera katungi nigitha tuthondeke ithii ni undu wa ha murimi ahinyiriragirio muno hindi ya maintenance uhoro ucio kirorwo angituongerera nitha murimi handu wa guthondekithagia macini ya miaka iyo yothe tungihota kumagurira no ngo gukorwo best ni runtu makuheo marihagio kahora na no mateithike niguo thengi muno wacoka kigumo mageithia muno thengi muno etagwo Hiram Mwangi wa Mwanekia na ngufia nyingi ari director wa Coffee Board of Kenya ari chairman wa Amika Sacco na hidene ni director kuo na no chairman wa Thagaine Coffee Farmers na ni mutungatiri wa KAG Kenya Assemblies of God kuria Kahedho Kegumo Murang'a County Ndereti ndamekinya hau hagucaria andu Kamau wa Kang'ethe ndarigitwo na ndaremetwo gwetha andu mena mugambo uraiguika ni Wanjiku na thirikari nie ni kumira ndiroimira amu itha kana mathaa ma Inoro rucine ni mathira imene ria bia gwitika ndiritwa ihoroka ni tondu wa tabarira ya Kimuri wathie ku niyo program ire iracoka na mwiroreri wa Inoro TV ngwire ati titago kukumago Rusi wa Ngui. Rusi wa Ngui. Rĩu thaa ici ũthiĩte kũ? Kũinũka. Kũinũka. Na watwĩra umĩte Kĩnjabi ũgũthiĩte wĩkate? Umĩte gũkũ Limuru. Gũkũ Limuru wathiĩ o Kĩnjabi rĩu? Kũinũka Gũkũ Limuru nĩkĩ gĩkũrehete? Nĩ ũgũkũgũra iratũ kana wĩkate? No mabata. Mabata maku ma haha na haha. Haha na haha rĩu. Thoko nĩ wagũra kĩndũ gĩa gũtwara mũciĩ? Ĩni. Gũkũ nĩkĩ Limuru nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩega woka Limuru wĩciragia kũgũra kĩndũ kĩa mbere? Ta rĩu niĩ ndoka gũkũ njĩciragia mbembe. Ndarĩa mbembe hau ũguo. We wĩciragia kũgũra kĩ? Njĩciragia kwamba kũnyua cai. Cai wao nĩ mwega tondũ gũkũ gwĩ cai mũingĩ mũno. Mata. Cai mũmata. Rĩu tũkũragia andũ mathiĩ kũ no haha ndona kaũndũ kangenia mũno atĩ ngũbia ona andũ mekĩrĩte ngũbia mũthemba ũyũ ũkonaga ngũbia keyoete haha ũguo igũrũ ndĩgũragwo ĩhana ũguo ĩhũragwo bathi haha nĩ ha Gĩtaũ stage-inĩ ya Limuru reke twarie na Gĩtaũ atwĩre bathi ĩno ĩ haha ĩno nĩ ĩhũraga ngũbia bathi ĩkahana ũũ reke twarie nake Gĩtaũ atĩrĩrĩ wamenyire kũ ũthondeka ngũbia gũkũ ndebundithĩirio gũkũ rĩu niĩ tondũ ndagĩkĩraga tũkũbia ta tũtũ tene ndekĩraga tũtarĩ tũhũre hena tũtũ ta tũhũre ĩndĩ ta rĩu ta gaka ngĩkĩona rĩu nĩ tũkĩhũragwo rĩu niĩ kĩrirĩria kĩ gwĩkĩraga twĩ tũhũre ũguo ndĩarirĩria rĩ rĩu tiguo ndonire ona niĩ anga no hũrage ndĩhũragĩre na niĩ ngagĩgĩkĩraga gekahũre rĩu gekahũre tiguo ndakĩonire njige kawĩra gaka agũcihũra ũguo
O ni taro ito ni ndeciria atiri ngũbia taru ino uguo gakokeo ta igũrũ kagũra o kahana ũguo no rĩu nĩ ngũbia ũguo rĩ thaa icio ũguo ũrona ihana no mĩhũre bathi Rĩu no mĩhũre bathi ikare ũguo. Tatuonie process iyo ya kũhũra bathi ĩgaikara rĩu ĩgaikara ihana ũũ na rĩu nona tarĩu gakũhũrĩte nginya mĩena ona rĩu gakahũrwo bathi na gaikara ũguo tatuonie ũrĩa ũhũraga bathi Tarĩu gaka rĩ rĩu gaka kaimata gaka ndagĩkarehe haha ndagĩgekĩra kĩ itambaya ici ũgĩkĩra itambaya thĩinĩ nĩgetha geke atĩa kegathe ũguo rĩu kegatha ũguo rĩ rĩu akahũra bathi rĩ gegũikara ta karĩko kana taka ndĩnako niĩ ndiroĩ no rĩngĩ andũ nĩ maramenyaga no niĩ ndiroĩ no njũĩ andũ aingĩ matiroĩ no gĩtonga mũhũri wa mbica wakwa nĩ ndĩrona ndagatheka tondũ ndaramenyaga nĩ hĩndĩ tuona ũguo tũiga tũingĩre haha ĩno nĩ tabarĩra ya wathiĩ kũ nĩ twakena mũno gĩtaũ thank you mũno Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mbũgua wa Mũtitũ. Niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Mbũgua. Na niĩ njĩtagwo Mbũgua wa Ringana rĩtwa rĩngĩ. Ningana rĩu kĩnjĩra wathiĩ kũ? Niĩ ndoka gũkũ Limuru ngumĩte Naivasha na nĩkuo ndĩrenda gũcokia thiĩ kũu. Ũrutaga na sacco ĩrĩkũ? Ndutaga na Ringana Sacco. Ringana Sacco. Ringana? Reke ngwĩre andũ rĩmwe nĩ mahũthagi makanga no rĩu we wonete maũndũ maingĩ mũno ũgĩthiĩ ũguo twĩre ũndũ ũrĩa ũrĩ wona kuma gũkũ Limuru ũrĩa ũkenagia mũno ũgĩthiĩ Naivasha. Ũrĩa ũngenagia nĩ gũthiĩ ngĩagi na thii andũ itarĩ ndona andũ a kabira ciothe no o hau ũguo nĩho ũmenyaga mũndũ mũritũ na mũhũthũ ĩni to he mũndũ ugĩte ndegũrĩha 40 ũkamwoya nĩ 50 wona ũkona mũndũ ũcio ndaga kũmũtirĩria 10 ũkona nĩ wabunja ũcio ũgatigana nake tondũ no mũrĩmbicana handũ hau henda atĩ mũkaiguanĩra thĩ ũguo akinya kũrĩa ũkamenya nĩ mũndũ wĩna maũndũ make. Na rĩu nĩ ũrakorana na mũndũ wakĩgio nginya ũkera ndereba cukithio? Nĩ ndĩrakorana nake tondũ we ekũndũgamĩti njũĩ nĩ kũmũkua akanjĩra nĩ lift ngũmũheaga. Agĩthiĩ Naivasha? Rĩu tiga athiaga Naikuru. Naikuru? Ona nĩũkoraga mũndũ yani ũkona nĩ sawa no aingĩra akagũrũkĩra ngari-inĩ. Ũguo andũ nĩ a mĩthemba mĩingĩ? Wĩra ndũrĩ itherũ wĩra wa matatũ ndũrĩ itherũ aca. Ũguo rĩu we harĩa ũkinyĩte experience yaku ũtangĩkorwo wĩ mũndũ wa matatũ makanga wa matatũ nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ ũngĩruta? Niĩ ndĩ wa niĩ nyendete wa thoko yani niĩ character ĩrĩa ngoragwo nayo nĩ ya thoko kĩ ũguo yani gũtinda kũhorania haha ũũ kũhorania na andũ kwendia matumbĩ ati ũndũ itangĩremwo niĩ bata nĩ harĩa ndĩrona ciringi. Ndakena mũno Mbũgua. Haya matware Naivasha. Sawa, thank you. Haya ĩyo nĩ tabarĩra ya wathiĩ kũ nĩ wakĩigua andũ a Limuru mena ng'ano njega mũno tũkonana rũciũ rũcinĩ haha thĩinĩ wa wathiĩ kũ. Nĩ njĩtagwo Kĩmani wa Mbũgua we wathiĩ kũ twacemania nawe nĩ ũkanjĩra.